Mathaa manini thutha wa mucirithania wa igoti nene guku Nairobi Luka Kimaru kurugamia thitango yothe ng'eng'ethera wakiri Miguna. Miguna ni ahamũrithĩtio kuma guku bũrũri-inĩ nginyagia bũrũri wa Canada. Miguna arekerirwo ndege-inĩ ũtukũ wa ira thutha wa borithi kwaga kũmũkinyia igoti-inĩ na kwerekerio nginyagia bũrũri wa Canada. Kũringana na wakiri wake Nelson Havi na ũrĩa wĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde, Miguna arekerirwo ndege-inĩ ya kambuni ya KLM ũtukũ wa ira na kwerekerio nginya bũrũri wa Canada, ũndũ ũrĩa ongereire kuuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Kũringana na mwaria wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Mwenda Njoka, Miguna ateanĩire ũraiya wake wa Kenya na kuoya ũraiya wa Canada, na ndaigana gũikia ihoya rĩa gũcokerio ũraiya ũcio nginyagia ũmũthĩ. Miguna akoretwo agĩkong'orania na thirikari kiumia-inĩ gĩkĩ, makĩria thutha wa kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga ta president wa mũingĩ. Muthenya wa ira Miguna nĩ araregire gwĩtĩka thitango rĩrĩa arakinyĩtio igoti-inĩ mwena wa Kajiado, akiuga cira wake wagĩrĩire na gũthikĩrĩrio gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.